Akĩheana itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko, mũcirithania Daniel Musinga oigire mũcirithania wa igoti inene Edward Mũrĩithi nĩ ataũrire gatiba ũrĩa gũtagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa athanire ma MCA acio marĩhwo ciringi birioni 8 nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩkia itĩna rĩao nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. Ma MCA aya mambĩkĩte cira makiuga itĩna rĩao rĩagĩrĩire gũthira mweri wa ĩtatũ mwaka tũrorete. No akĩheana itua rĩake, Jaji Musinga oigire itua rĩa igoti inene no rĩrehe mũhĩnga wa gĩgatiba tondũ MCAs arĩa mahagũrirwo na arĩa mathurirwo no metie mĩcara. Ũũ nĩ gũteanga mbeca cia mũingĩ. Agĩathana MCA acio marĩhwo ciringi birioni 8, jaji wa igoti inene Edward Mũrĩithi oigĩte kũringana na watho itĩna rĩao rĩagĩrĩirwo nĩ gũthira mweri wa ĩtatũ mwaka tũrorete. Thĩinĩ wa itua rĩake, Jaji Mũrĩithi oigĩte atĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 177.4 gĩa gatiba ya bũrũri, itĩna rĩa MCAs rĩa mĩaka 5 rĩagĩrĩirwo nĩ gũthira tarĩki 3 mweri wa ĩtatũ mwaka tũrorete, no ti rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩatabanirio. My distinguished assistant. No agĩcokia cira ũcio riko, mũnene wa watho Gĩthũ Mũigai oigire atĩ Jaji Mũrĩithi nĩagire gũthingata gĩcunjĩ kĩa 194.1 gĩa gatiba kĩrĩa kiugaga itĩna rĩa MCA rĩthiraga wona mbunge ciao ciabunjwo. Mũnene wa watho acoketie cira ũcio riko hamwe na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.